Kene primary group of schools. Tumegwete na Gikuyu. School of groups. PO Box 54 Sagana. Nidia a group of schools. That is school of groups. Daria Kadzo. Daria school of groups. Tondu nitwakire na groups we. Na nidirikanaga muthenya umwe ke I salute Mrs. Jenga. To standard 6 tugitwo ithuothe girls tugitwaro kiharo na tugikario thi. Yeah. Koguo muthenya umwe Mrs. Jenga agitutwara kiharo na agituthomithia. Ario moyo. Okay. In fact, like 5 years or 3 years ago, ni jamanitie nake na ngimwira story yo. Agitutwara kiharo na agituthomithia na agitwira ugithaka na Kamau. Arafu this standard 7 tugithomithio uhoro wa adolescence. Na uhoro wa menstruation. Mwalimu ahuthirire nie. Ta example. Yes. Akiuga wa boy ungithaka na Kamau leke ngwire ndamenera boys hau. Uhoro wa teenage pregnancy. Leke nyambe njuge atiriri. As it now, no juge it's an epidemic. Epidemic Really? Yeah, na ira cut across. Tene gwatuikaga atiriri mekaga gwekagwo research ukaigua ati region fulani niyo ira top. Kou nikuo tuiritu turia tunini muno turagia twana niyo research iria ciekagwo. But ningi tukuga umuthi it is cutting across. Niyo niki ni kuri na andu ni mathomete ri ciana nyingi ni ithiete cukuru. Na ore irathi na mbere na guthoma no gwe irathi gikaga atia ikimenyaga maundu maingi. Arafu ri tene uhoro wa sex talk. Waboi no mire wikareti thini mamu wanyu. Oh, ona muthi uyu. Ona muthi ri. Gushiria to discuss again. But then I think I opened up on angodra muthekagia de gushiria. I opened up to my mom like 2 years ago, 2022. Na yari riu ni kaundu no ria ciari rimwe makupushaga waboi ogerera kana waboi riu nani ni ciarite baba wanyu jiara, you know, so I had to gukinya handu ngimwira mami your time is not our time. Yes. Na thuri aria mamuhikagia hindi iyo aya itu na ndiracambia fantasy mekuri karitu either ni marenda okay umufuge hapo kwa nyumba kana mo gatina na responsibilities gatagati kana ona kungihoteka uthie wira we mukore nyumba so Rure, today, so even talking about sex, no muthe ona twaga kwaria social media. Yes. Ciana ici ciena thimu. On a cartoons. Yes. As early as 5 years. Sex talk ona twaga kumera iramakora o nyumba. Na riu ri it's no jugi atirire sex talk ira mara receive ri ti controlled. No ona tariu ri ngiaria na my daughter ri kuri ura ndimwiraga. Ni kumwira ni tukwaria nake ndimuthomithia no ona but ino irareho na social media uhoro wa pornography iramakoro arafu ri thuko ici ri twina ciana iraria uhamakora makidiscuss sex talk ri tita ithwe in fact ithwe gwiciria kuria tumite no kuraihu ona tiko gwani even now tondu akagwea karia twekirirwo ri I think me and you are millennials 30s to 40s hitetire tutikire turakiunira 40 but at least I'm in between 30 and 40 mwirore ri ugitare hau 30 to 40 mukiruku 40 ndire wari kari yaku sawa congratulations ani but even now ni ukoraga ona ithwe reke njuge 40 and under ona ko discuss na your girlfriends uhoro wa sex nginya ugithie date na wathi kuona boyfriend kare kokorauga ona kogekira ka emoji kangicungiriria ati ino niyo kanda umenyeke. But ayage makiranaga it's not hard ukigwa your son agikwira horo wa girlfriend yake taria aya tayo rona haha maisha ni wega kamera itimurikaga mwena ucio riu ukona atiriri your son no kiakwira horo wa girlfriend yake we ni waumire wirite mamu wanyu horo wa boyfriend urutie ku ndungihota. Okay, took the discussion of today, teenage pregnancy. Na turida kugo horo wa riri tukigo horo wa teenage pregnancy ri turauga teenagers kuma miaka 13 kuma nginya 19 in fact ha turi na ritwa teen na ni cingihite muno but now tukoria atiriri itumi niki kiratu reasons
Number one, ila tukiuga ni atiriri ciana ici ni iratuika exposed very early. Early exposure. Very early exposure kuri maundu ma sex. Wadirikanie githomo twetaga social ethics and social ethics education. Education, yes. Ukona ciana ici ri tene twathomithagio horo wa actually adolescents will start to talk, yani twathomithagio ukona airetu ri ni turehitha. Thuko icio na gwiciria arimu mari na very easy time magithomithio horo wa adolescents tondu wa riri ciana ici ni cionire akoro ni to horo wa but nowadays my daughter no I insist mam nataka boob tops no ramuria atiriri ciake akwira atiriri cukuru kila mtu akonayo matihithaga yani ginya ara kuingira githuri uguo nigetha giki atia one na gutire ithue twatura tuhithaga airetu aria nene cukuru ungiririkana ri maikaraga na furana matiarutaga furana tondu matirenda basti ciao ciake atia cioneke nowadays. It's the fashion. Yes. Actually gukorwo na nyondo nini tha ici ri akirita uri out of fashion. Yes. Tha ici githuri kinene nikio kirendekana. Kio kiraria. Riu ugakora kwiri na that exposure number one kuhitukira social media. Arafu riu hari kindu digitaga generational gap. Tutire generational twari. Akoro he kindu riu tukoretwo na debate na mami nikiu. Generational gaps. Yes. Ni hari ka story gathiaga atiriri wa boy. Gakaire tukerirwo gatikanonie to gakorio gagithaka na ki na to boys ni nyina gakirwo ndukanareke mone ki panty ria muico ri nyina agakorire muti iguru aikere ndiria kwirire ndukanareke mone ki panty kekira nyina ni ngurutite nyambatire muti iguru iki cause erirwo matikanone no nderirwo niki panty wira wayo niki na gitumi but nowadays ginya mafuku mena mafuku marathoma very openly ni maronio akorwo ni tai you know exposure cartoon ni rauga uhoro wa cartoon ukona ni cartoon ni animation no rona rabbit na Mrs Rabbit na kana ka rabbit you know na ni maronio what happened ni rabbit ageo arafu nao issue no ya pornography you know access it's just a button nona na joke haria tugiria atiriri uhoro wa thimu haya thimu itwikite a necessary thing mucie ciana ihingite cukuru ri ni urenda guikara ukihuraga thimu mucie haya number 2 ri ithu twi primary ungiririkana primary high school twaragio horo wa pen pals ndiwaririkana riu we murata wa mundu wa US ndumui ndukamuona amwe itu tukimenya ni kuri indo citao pen pals ri twamenyire twaingira form 1 by the time tugite pen pals KCSE gioka tukiuma uguo tutiaumire tugite pen pals ethuko ici social media ona tiko uguo live yes urigwa boyfriend aroka mushi Facebook live yes YouTube live urona mundu it's just a button araria na mundu we US taru ugakiona ikadruta gakwa ikura mom meet my boyfriend one on one yes sindio yes. Koguo tumete horo wa marua kuria tuikara meri WhatsApp riu ni haha one on one koguo kona ciana citu cina exposure ke nene very different neria twari nayo koguo ukona ni marakura na ihenya number 2 na moi maundu maigi gutukira muno arafu we also the living styles the foods lifestyle the diet aya yes ukona kana gaka ni ka miaka 13 but mundu uyu ngurere arekira ri maracia nguo na nyina cause mararia kwina a lot of junk foods no uguo mwiri urathi ukinenehaga na ihenya ri mwana ni umire bust o tene mwiri uyu ni unenehire na ihenya oguo urona mwiri wanja ukithii ukikuraga every other feeling no gwere athi kikatia ikidevelopaga ciana ici ri ni twamatwara boarding ithuiri ni hinde ito boarding schools ciari nini muno na no kwo riu turauma cukuru watho-ini uthia ugikinya thukuru guikara boys na girls yari punishment ugiririkana yakoragwo iri punishment nowadays nio machuzaga nuona sleepovers no iguite horo wa sleepovers yosania kaga kwira atiriri ndathie sleepover kwa kina Sharon ni gutire ka brother kaigano so who is the friend ni Sharon
na ndukugiria tondu riri cukuru niwe niguo aya boarding mixed hamwe me hamwe kitambo boarding schools ire cia girls nicio ciare nyingi thuko ici na cia boys na me hamwe January to April mahinga cukuru ainukire na namba ya thimu tondu kwao uyu ni ari thimu no na riu exposure tomato inuke exposure nene koguo ukona thuko citu ni totally different na thuko ciake ciao ithuĩ nginya gũbundithio ũhoro wa periods periods na nĩ kahinda ka mweri yani aciari maramenya gekwa nita I remember I started my periods at 14 years na nĩ maramenya atĩ biũ nĩ gagoka goke nginya rĩu gatirĩ gathira but imagine for the 20-25 years they know nĩ ũgũtũra na periods but gũtirĩ mũndũ ũrakwĩra no kwĩrwo atĩrĩrĩ ĩno baba mũndũ nĩ igaga in case hĩndĩ ĩyo ũkehura na ici na ũkamenya rĩu nĩ wega umwathi cukuru uikare makini nigetha mwarimu akoni uria ciikiragwo so some of us wakoragwo rathomithio ni house help na mwarimu mwarimu niwe wira wari wa mwarimu na mwarimu akwiraga na kiboko arafu we njokeo haria high age gap ithuĩ hĩndĩ itũ twekiritwo guoya ugeciria nginya pregnancy ri ni contagious na kuhutania niguo yani nginya do you know twekiritwo guoya ati ukiona muiritu na mwanake matwaranite kogo jehere hahe fantas niwe thudakwa riu ni ndui yani mangikaga the talk of the day but nowadays urigwa mundu agikwira best friend yake urona nginya a family ina boys ne family ina boys igiri no guturaga ki tuiretu there is a big generational gap onora tweragwo ati taru he mubi murugera njira tierirwo ati anake me ukimwi kogoda kama kuhiririe Nina mbere daktari itukumwita part 2 okay atuhe wira wake koguo ukona atiriri kuria tumite ni totally different na koguo ciana ici ni iragia exposure to even sexual act when they are very early na tugucoka na kuria kungi kwa riri culture bado morora rigai rĩmwe nĩ ndĩgwĩkĩrĩra speaker ũigue maũndũ marĩa mathiaga na mbere studio rĩu ĩ tũgũcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ nĩ maũndũ marĩkũ wabundithirio and now on a serious point tondũ andũ nĩ manjĩraga nĩ nyendete gwĩkena na nĩma mbarũ wambo iyo ona tũgĩkenagĩra rĩ ndacoka rĩu seriously you know ani aciari aitũ marokĩririo nĩ rĩrĩ ũhoro wa lesbianism na gayism niguo ramokiririe gutwitikiria guikarania na anake guikarania na athuri actually thiko ici mwanake ararehe girlfriend muci ona muciari agakwira one thank you ona murehe etene ngirageririe ararehe and vice versa ugatwara boyfriend ugakungwirwo na hakuhi no guthinjwo kwanyu tondu uhoro uyu wa andu gukorwo ati airitu no makomanie na anake vice versa maria anake na anake niguo arahuriria aciari marona tigutheke it's time we talked about teenage pregnancies and you know uhoro wige sexual relationships na maundu ta mau otherwise mbere yo ri irari tabu riu we mwiroreri ni kaundu kariku werirwo gagituma itigiri arume could it be the reason atumia ingi macerwo ni kuhinga kana iritu tondu ni twatumire arume tuonio tari ona anake hitari gwakora kanda ni kinyirie miaka 40 ndirahota kwiyaririria ndiaria ndramenya erirwo twarana nake agienda umuhikie ona nginya kaundu kariri uria kwagia gondo gakora cibonietwo mukairitu gacoka cukuru mwanake gatigwo kwao makirera you can imagine ani ukurikitie wira kamwana gaku gathie na hau kareherwo mwana ukoguo ngwiciria maundu maya ni mamwe koguo ntukwaria na no twendetwo umuthi ni kwaraniria so let's talk nikio urona umuthi tutire na maundu maingi uguo twaranirie twirane atiriri teenage pregnancy cirio ku ni turathomithia ciana citu and also anire ciana ni cimenyete uhoro wa pills tene muno family planning ciana ni cimenyete uhoro igi backstreet doctors aria marekithia abortion so twiha would we rather teenager kwa kuikurukire kana kuinukira na pregnancy kana ukwenda thie na kuweke maundu matagirire ni ngiorio tutira mahero thama get pregnant but kagegea mwanari tiga kukao noha kafa kuinukire na kana turirage tondu maundu maria thiku ici marekwo ni maingi gukira mbere ani woni waku ndi uwi ni ugutuhe wona twacoka thiini wa gicunji gia keri mwiroreri ndugathi haraya
mai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni, nigetha muciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Naguo naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers. Mwea. We mũgũri, wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya, ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Nacio sabati cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara. Nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Jumamothi ni atariki 3 mweri uyu. Hariria igoro cianyu na meciria, mwamukira ndomereri ya utheri wa uhoro wa ma. Riu ni ndi akuonithanio kwario au thamaki taritaha wega au thamaki wa Ngai tia dini fulani. Ambassador Kim wa True Assembly Ministry ni ndungata thuritwo na igatumwo ni Ngai na ikamurehera kiugo kia Ngai gia gutuma mucenjia migendere na kumwarĩria guka gwake rĩ kwa muhonokia Jesu Kristo. Koguo Jesu yokari augire nĩnite muitĩrĩirie maguta na ngamutuma muthi muciare maciaro na maciaro manyu matũre. Ni Jumamothi ya tariki 3 mweri uyu kwambĩrĩria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Family ya mathina ri urakienda ndugu ya guku niki thie na kuu ethe tata wanyu na wamuona uke gukuoe mathigi no thie uthitange igoti-ini iko ria othe urenda we riu niki muku Riu shafashi ino ihana ta ngoro. ino ni ngoro yakwa aca ni shafashi Ni yakwa. Niki? Kama ndigokone. Rekei ũhonokio wanyu ũtuĩke ta ngobia ya kũgitĩra mũtwe, nakĩo kiugo kĩa Ngai gĩtuĩke ta rũhiũ rwa njora rwa kĩroho rũrĩa mũrĩhotoraga. Kiugo kĩa Ngai kiumia gĩkĩ tũkaheo nĩ Bishop Peter Muchai. Tugakũngũĩra igongona ikaru rĩa mitha kanitha-inĩ ũyũ wa St. Peter's Catholic Church Mũkĩri gũkũ nĩ kwa Haraka kaunti-inĩ ya Nyandarua. Aikari a ũthĩĩro Gakubu taiguei ũhoro mwega. Kiumia gĩkĩ tũrĩ acirikanyu amu tũkanyitanĩra na inyuĩ gũkũ kanitha-inĩ wa ACK St. Joseph of Arimathea. Tũkwenda kũmũnyita ũgeni mũno niĩ ndĩ mũtungatĩri wa parish ĩno gĩthomo-inĩ gitũ gĩa Gĩkũyũ tũkĩaria ũhoro wa ũũgĩ wa Suleiman thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rekei ũhonokio wanyu ũtuĩke ta ngobia ya kũgitĩra mũtwe, nakĩo kiugo kĩa Ngai gĩtuĩke ta rũhiũ rwa njora rwa kĩroho rũrĩa mũrĩhotoraga. Kiugo kĩa Ngai kiumia gĩkĩ tũkaheo nĩ Bishop Peter Muchai.
tugakũngũĩra igongona ikaru rĩa mitha kanitha-inĩ ũyũ wa St Peter's Catholic Church Mũkĩri gũkũ nĩ kwa Haraka kaunti-inĩ ya Nyandarua. Aikari a ũthĩĩro Gakubu taiguei ũhoro mwega. Kiumia gĩkĩ tũrĩ acirikanyu amu tũkanyitanĩra na inyuĩ gũkũ kanitha-inĩ wa ACK St Joseph of Arimathea. Tukwenda kũmũnyita ũgeni mũno niĩ ndĩ mũtungatĩri wa parish ĩno gĩthomo-inĩ gitũ gĩa Gĩkũyũ tũkĩaria ũhoro wa ũũgĩ wa Suleiman thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũrico irĩma-inĩ nĩwe ũwĩrĩra iciara. Twacokereria gĩcunjĩ gĩa kerĩ ndirakena tondũ ndereti nĩ hiũhire gũkũ studio tondũ ro mũndũ nĩ aratuhe woni wake reke nyambĩrĩrie na woni wa Kevo na ngwĩre Kevo nĩ technical department itũ aranjĩra mamu wao arĩrĩrĩ community HIV AIDS educator na nĩ amwĩraga atĩrĩrĩ nĩ wona mbica ya andũ a mahĩnjĩte haha nĩ mũkingo wathakana mũirĩtu ũguo nĩguo gũgathiĩ well and good na ndĩrakwĩra nginya ũmũthĩ Kevo arahikanirie ndĩramaka ndĩrauga mwathani nĩ ũkĩte tondũ nona guoya ũcio ũracũngĩrĩirie Kevo gũikaranga agĩkarĩria tũirĩtu tũtũ nĩ ũgũikaranga he mũndũ ũngĩ haha studio anjĩra atĩrĩrĩ nake oirwo nĩ mamu wao agĩtwarwo Kenyatta you know those days rĩ rĩu tũrauga ũhoro wa generation gap hĩndĩ ĩyo rĩ nginya ũhoro wa HIV rĩ ndawa ici ciĩkuo thaa ici rĩ itiarĩ kuo na nginya kwa access care ya HIV rĩ itiarĩ kuo titore thikũ icio na ndũngĩkũrana no positive na no nginya ũhoro wa kwarĩ nginya na stigma na koguo arĩa marwarĩte HIV tene rĩ nĩ mahinyĩrĩrĩkire mũno na nĩ mahĩnjaga na nginya gũkua nĩ makuaga na ihenya mortality yarĩ very high koguo we oirwo nĩ nyina o Kenyatta thibitarĩ ta mũndũ mathiĩ kuona thibitarĩ agĩthiũrũrũkio itanda akĩonaga nona ũthake na arũme nona ũthake you know so scary ũkwĩrwo no boyfriend yake wa mbere nĩwe mũthuri wake ũkona ta harĩ hahũthũ rĩu rĩ hau nĩho tumĩte but what about today haya tũcoke tũke atĩrĩrĩ rĩu tũraria ũhoro wa millennials na X generation X na millennials ithuĩ rĩ hĩndĩ ĩyo gwitũ kwarĩrĩ it takes a village to raise a child ati mamu wanyu wa boy nĩ angĩangorire nũngamĩte na mwanake ona ndekũnjarĩria etue ndena nyona tu athi ete mami moke na empowerment koguo mwarũngamaga handũ na mũndũ wona nyina wa mũndũ ukora na nini uroneka ari na experience ndiarĩ na experience as such tondũ niĩ nĩ ndoĩ mami nĩ fire kengũhe story wa Bui tondũ mami nĩ aranyona na by the mwĩroreri ũcio no atũhe story yake yes experience yake 22488 ĩngĩkũheaga na Inooro FM na guothe no mũciĩ 22488 tũtwĩre experience yaku teenage pregnancy no agũthomithirie right now mũtumia twĩrana atĩrĩrĩ kairĩtu gaku ga teenage agĩkorwo nĩ ka pregnant tũtirauga nĩ ũndũ mwega tondũ nĩ kagĩa tene na gatirĩ wĩra but nĩ tũcokerie Ngai ngatho twaririkana harĩa tũrĩ so tũtikuga ma about sha itikira ige kana kau I know hitare gates you know nĩ njũĩ nditi icio mũciari but kabaigĩte kana kau tondũ harĩa nginya andũ amwe mekĩrirwo guoya ani nginya ũmũthĩ kũrĩ andũ mena 45 years na mũndũ ndarĩ mwana it is very true nĩ guoya rĩu rĩ ndatumwo gũtumithia kĩratũ kwanyaga kĩbingoti ndatigia ciringi ndagũra balloon ndagũra balloon rĩ ngĩinũka rĩ ũkũinũkia balloon kũ na ciringi nĩ yakũiya koguo tũkĩinũkania na kĩmwana kĩarĩ kĩa neighbor hau ndingĩririkana getagwo atĩa kumbe twĩ haha bara haitũ rĩ harĩ na karĩma hanini koguo mami harĩa njarĩ nĩ aranyona twĩna kĩmwana gĩkĩ ngĩririkana ciringi uma yakũiya koguo ndinũkia balloon na nĩrikana nĩ balloon ĩrĩa yagũtha wothaga namba na gũtirĩ mũndũ warĩaga balloon nene no karĩa gũkũimbia makai koguo rĩ ngĩhe kĩmwana balloon no mami nĩ atwona tũinũkane ona gũtirĩ ũndũ ona ndenona tũkĩheana balloon koguo ona ndenamenya he ciringi njire no nĩ onire tũkanĩte ta kuo barabara ĩ private okire tũinũkanĩtie no na twatigana hwaĩ-inĩ ũcio ndahũrirwo tondũ warĩrĩ mũkwĩranaga atĩa
mukwiranaga ate Wambui itura riu ni ugathie na mwanake ni ugacera na mwanake ndungitikira riu mundu wothe ni amenya kwanza hana gatari makwekirwo mundu wothe ni oiro ceragana riu nginya ugitumwa ruiri ni urera atiri thie ugiethaga ng'ania riu reke ngwire gwitu okay teenage pregnancy tukiaragia that time ciarĩ less tondu twarerirwo na guoya ni twekirirwo guoya fiu but riu tugiuka generation ĩrĩa twĩnayo rĩ ciana ici itwaritwo thukuru igathomithio rights mwana ũyũ akerwo kũhũrwo nĩ abuse kuheo punishment ya kũruta wĩra nĩ abuse koguo mwana nĩ arera mũciari atĩ I know my rights Wambui ingĩerire mami I know my rights right irĩkũ ni right iriku ndari nacio uraria gwake ugakoma do you know kuheo irio yari ta a privilege ni kuria ati umuthi Wambui your son agakuria ukamuthaitharie ni kuria wathaithirwo no autiri ona ungikimutwara thibitari eni riu ithui ona kwaga kuria irio ri yari celebration niguo yangi mage nimegwikatia nimekuigania ona ni wega nigetha tuone ciaraji yes mundu mwe okay a story umuthia story nicio nyingi so muiritu akiuga akihurwo ni nyina ahurwo ni nyina ri akiuga ndekuria gacagacaini uyu cia kuga ndekuria ni iba wake ri akiuga ni ekwiyuraga akiuga ni ekwiyuraga muiritu eciritie eguthaithwo ndakeyurage ri nyina etire ni iba na ni gicagi ni kugiriria ithaka mau uka ayuka kirotire kukwiraga uthandeke uhariri ithanduku wiki njoku twina mathiko roria mau uyu ni areita uguo niguo twarerirwo yes eni ukauga ati ndukuria ukero nyihanyihia mai ma ngima wathaithagwo no tutiathaithirwo but today it's a totally different generation mwana ni arathaithwo heo pocket money nyingi arafu ri kwina niguo nginya syllabus ni ramathomithio horo wake wa my rights na no wega but ni atia kuracoka uruo guo ri ni atia ni consequences twinacio those days ri access ya dawa cia family planning access ya indo ici mivira ya kurigiria kugia mwana Wambui wacionire ri ni ndonire muvira ucio deep high school form 4 na ndingimenya uria nginya yarehetwo ndi tucema ndi muririkanaga you know tureherwo tuone tondu amwe ta ithui a school of groups tutiumite tuonete at least tuonere hau what about today I think tuonire ni Mrs. Ochieng twi class 7 Ainsworth Street Primary School has tarehe hau ni hodoneire ni matuonagia at least varieties na uria wakoraga ni cinareho cukuru mukerwo effects of drug abuse na ki riu mutheri access ya mibira yo eja hau ja nginya nduka-ini hindi yo nginya nduka itiendagia thaa ici ciĩkuo nduka-ini access ya dawa cia family planning ja gutakiri chemist itari arafu chemist ri thuku ici ni biashara koguo mundu gutiri mundu rake ona kana gatumwo ngegukienderio tondu ari uyu ahingurire ni biashara you know koguo kwina maundu maroneka ta mari mega no gukete uguo tiguo arafu ri reke njuge undu ungi wa riri tondu ni case ndanona thina mbere ukona mutumia arehete kairetu thibitari tondu kairetu ni karekire form 4 na kareto cukuru njega mutumia ucio nini akorire arehete kana gake tugathece cindano tondu ni karathi university gatikagie mwana koguo mutumia uyu ni aretigira mwana muno gukira ki ndekwenda giconoko ndekwenda mwana wake atuike ni athie university acoke ainuka ki agia nda ainuka na mwana but ni atia athomithia mwana wake you're free to kuonana kimwiri yes. The only thing diretigira ni mwana adararikana kwina mirimu yes no ni tugucoka tukinya hau gacagacaini ici ri mwire tucio ni ekuriganirwo ni gucoka tondu cindano ri ni cindano riu hindi no areka maya mothe grace period ni yake ya cindano no riria cindano ya gathira age gucokio ni nyina tondu riu no amonia ni ndi gutwaraga itigwo arafu boys mwena wa boys ani okay ni mari magia na mundu kumafundithia tondu nigetha kairetu kagie ndari hena kamwana haya reke nyambe ngwire undu ungi wa boya ni rona today most of the teenage pregnancies ri
itakire cia age mates yao. To be very sincere. Ona tugeka research. Pregnancies, teenage pregnancies nyingi. Ithe wa ciana icio ti age mates, ti classmate. Tondu twina generation irenda bia, irenda high life, nona. Ciana ici cia toro university. No kuria maumete ri, nyine ndakihota kumuhe pocket money yake ya 5,000 per month. No kuria ri kwina mwalimu ungihota kuweka atia haya ko mwalimu ungihota kumuhe, kwina dereva ungihota kumuhe, kwina mundu ungi tondu reke ndikiuge tukumeta ma hoax ni maingi. You know, turaikara ndirenda kuga turaikara in rotten community, but nona gitio kiari hotene ati ginya anake aria mari akuru mbere itu ri ni matuheaga gitio, no kona ni maaktaga ta big brothers. But today handu ha gukorwo mari big brothers kana caretakers per se, ukona niyo mara exploit. Kairetu gagituika keha ka prime. Handu ha tumumenyerere, handu ha the boys in the community, athuria me community. Tugite na cases cigana cia muthuri ena mutumia no hena teenage pregnancy yake. Niki ni hari kindu thini wa community githirite. Koguo tukiaria horo wa boy child, most of the pregnancies ti cia higher age mates, ni cia thuri akuru amwe nginya mena mici yao. Just the same way tugaga research iriga gwikwo gugatuika abortions nyingi ni cia tumia aria me kihuko-ini. Why? By the way, nakurega such a research. Riu taru tugirora horo wa boys, uhoro wa gwa shifu no rema twarago gwa shifu kuguoyohio ni ukuoya mwana orere. Even up to date ani na maneo ya dumarega gwo mishara todo ni watumire kaire tuka get pregnant ruko goruta otinagio mushara to maintain this child. Na hotia ni fear. Hede oni kwari na fear. Tutinonio responsibility tuonio fear. Tuonirio fear. Na koguo twekirirwo guoya ati watwarana na muiretu agia nda, iyo ni responsibility yaku. Nuona. But nowadays riu ni ho njukire ndakwira atiriri ona turatura in the community, ona muiretu ucio no umurie ndani yao hajui tondu ariri tucoke hari uria watwariro family gutheco cindano ni nyina enda hairo legal right ya gwika uria kwenda na mwiri wake. Koguo ni erirwo ni so and so athurirwo method of family planning, ni athurirwo mundu partner. Koguo athie iwe ndaramenya atiriri ni ndi mugitire ndingigia nda etigo so gutiri gwatangika na anybody that is available etigo. By the end of the day what have we done? Ni twathukia muiretu ucio aria mamuthiururukiirie. Riu ri heno urahairo protection ni nyina na no age kuga gakurubu gaka arathi nako. Ni tukwenda up na pregnancies, teenage pregnancies. Na tondu cukuru na ndekwenda kuinukia mwana ri gugucoka guthia atia abortions. Na nikio raigua statistics cia tukiuga umuthi statistics ikuo nyingi cia airetu teenage girls, ikuo nyingi cia teenage girls ni out of teenage pregnancies. Either aragia nda arakua ni undu wa complications cia pregnancy kana complications hinde ya delivery kana arakua agika abortion. Ni tugucoka thiini wa gicunji gia gatatu mwiroreri umuthi twerana 22488 ona thiini wa social handles citu itikira tugayane experience yaku ni iriku hitarege no korwo wagire kana we munini kana hinde we teenager kuri atumia jigo makinjira magire mwana mena 19 ugiari shukuru ugiari ki na kuma hinde yo kona ginya gwere mekirwa kugia mwana wa keri mundu cio ginya umuthi ndari ongerera kana. So ni hatungihota kubalancera ani advice ira wena ya teenage pregnancies ni iriko maundu mariko tungihota guteithaniria nigetha ningi tutigekire ciana guoya. Ni urona kwina gays, kwina arume angi meterire tu mwana twakubara, kwina airetu angi meterire tu iretu twakubara. Riu ona ti ura twagiragio mwana ke riu ni same weterire mwana wa kubara. No nginya tucoke riri to create awareness na ni gukani koguo koro riu nae tugucoka hamwe na timu yothe nigetha tucokire thiini wa gicunji gia gatatu tuthie na mbere na gutarwo. No ririkane haha teenage pregnancy ndiguthirira umuthi aca o ni utaro wa muthenya umuthi ni turacokereria ndugathi haraya.
Nahitaji manukato ya kunituliza yanayoniweka fresh kwa joto, niwe maridadi siku nzima na kudumu zaidi ya manukato ya karama. Downy mpya, Lavender Calm, Sunrise Fresh, Sweet Elegance, freshness na kujiamini. Muri wega, nigitagwo Ngugimu Tereba na nguwa na matatu cia Juja Farm. Beba. Na riu muthenya umwe ndwira ni ndaicemanirie na andu a fahari maumete gutwara andu saiki kimoria kae mukina migunda na guku makinjira atone ndakire na thiri makindirira namba yao andathie ngimahure makinjira njere wabici-ini ciao na riria ndathire kuu ngigwa ndakena muno ngiona kioneki giakwa na kiroto giakwa gia kwigwatira ga plot ngita gakwa nigakinyanira tone maheire payment plan njega ya kuriha o kahora o nawe no igwate broti goko Juja na thogora wa 499,000 broti ici tukwirire ni kigisia concrete twagotemera barabara wega na cine gataitu kamwe tuhore thimo namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Naivas Building third floor office number 27 Fahari Homes Tuesawa. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ndiagĩrĩirwo kũgĩa na ngucanio nĩ tondũ wakwa. Ũũ nĩ mũtũrĩre wakwa na nĩ ngũũhota. Ũkwari ũguo mbere ya guka wanyu na cũcũ wanyu na mama na baba wanyu. Arati kuma ya handũ ĩmbegũ nginya rĩrĩa ũkamĩgetha yoyaga thikũ cigana. Yukaga 70 to 80 days. Wapana jua tambua nini heta jua nasema di mafans ndo kusema mafans ndo kusema There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Coop Bank Assurance Intermediary. Pakikala harahuna maundu maya. Yondo wake, urefu ogwo mbere ya baba niki. Ndakwira okire. Ogokira. Ndukariganirwo ati nduri uratuika mwari wa maitu. Riu nie na ndirenda. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Ndio tunaingia. Nego kinya. Mogithi. All eyes on us. Maitho mothe. Todhi. Wewe. Yo que tengo una guerrilla kwa nyina wa gathoni kaire tu kairo gase ke na kireta ya morana na venya ya mutiarire mwandikita nyonereria ni mwago wa mugithi wa Inoro TV, Inoro FM na View sasa o muthenya wa Friday kuma thaa 4:30 cia tuko tugakurehera aini utangitigithia na togo wika Friday no ni mwago utangitigithia toyo nikimenyano nitakabuthira thoko ndorete na kinyingona Tanana nani Joy wa Masharia na nigeto DJ Mark George Msapere thini wa Inoro TV, Inoro FM na View sasa Nemo githi Neto Semanie Nitwacokereria thiini wa gicunji gia gatatu na uhoro wa teenage pregnancies. Ani akoragwo kuria mwena wa Embu level 5 hospital na ni mutarani ni midwife ni pastor's wife ni pastor we mwenyewe ni counselor riu ni ngoga cigana riu we mwihaku kuona na Dr. Makarari
He marigitari njui, they are more than what they do. Even Dr. Frank Zenga is a psychiatrist, but he does more than ona Dr. Ikonyo by the way does more than cardiology. So kogo gushiria Ngai ni aroraga ta muoronjorithirie mwe Ngai akimuongerera. So let's go teenage pregnancy. Tukirikia gicunjĩ gĩa kerĩ rĩ tũkugĩte ũhoro wa nĩ atĩa tũngĩka. Number 1 no nginya to create awareness na to create awareness na rĩrĩ reke nyambe njuge ũndũ nĩ kũrĩ na kuma last year nĩ gũkoretwo na campaign ya HPV vaccine na ndiramĩhũra ni ndirĩ na thĩna na thirikari na HPV vaccine rĩ tũirĩtu twitũ twathecagwo nĩgetha kũgirĩrĩria matikagie na cervical cancer. But cervical cancer rĩ karia no nĩ men. Nĩ men. Yes. Nĩo makuaga tiguo. No tũirĩtu rĩ nĩ twathecirwo HPV. Na kairĩtu gaka rĩ magĩũka gũthecwo rĩ gwatuĩkire kwĩna campaign ya HPV na tũgĩtio consent wĩtĩkĩre mwana athecwo kana wĩke atĩa kana ũrege. Twarora arĩa twaranangirie rĩ nĩ gwathire gũkĩgĩa na gĩthomo other than kũgirĩrĩria HPV rĩ ĩyo no mũrimũ ũmwe twagirĩrĩria ĩtiguo. What about ũhoro wa gũkorwo rĩu arĩ sexually active tondũ gwĩko gageciria atĩrĩrĩ niĩ ndĩmũgitĩre ndingĩgĩa HPV. And also nĩ tarĩrĩ nĩ ndakũnyita mbaru tondũ nĩtwahana na reasoning ĩyo. Sometimes as much as twiragwo girl child nĩ empowerĩtwo rĩ empoweragwo nĩ tondũ wa maũndũ marĩa rĩrĩ tuhete anake leeway ya gwĩka. Yes. Like no wĩkĩre mũirĩtu ene ihu no thiĩ no wĩkĩre mũirĩtu ene ihu na ndũrĩ ũrauga kana nĩ ũkũmũhikia kana birth certificate na ndũĩ ĩrandĩkwo ũũ na mũirĩtu acoke kwao akarere mwana kwao. Can you imagine no mwanake ũrĩa wamwĩkĩrire ihu rĩ nĩ acoka kwao na me free. That's so unfair. Kaundu kamwe faindaga. And also the reasoning nĩ kuonia atĩrĩ mwanake koguo wĩ mũirĩtu tondũ hita rĩngĩ mwanake no agũkorere we na right ya gũkorwo ũrĩa hana ona mũrwaru no tondũ we nĩwe gũkorwo rĩ we nĩwe ũbatiĩ gwĩka atĩa kwĩgitĩra. Why not the man ũrĩa karia thecwo nĩgetha ndaka infect. Arafu ukona rĩrĩ kũrĩa tumĩte rĩ tũngĩrora nginya ũhoro wa origin ya education. Anake tene nĩo matwaragwo cukuru airĩtu magatigwo me mũciĩ marĩ caretakers ya mũciĩ you know magĩthomithio gũtuĩka good wives. Anake magĩtwarwo magĩtwarwo cukuru harĩa airĩtu magĩrĩire chance ya gũthiĩ cukuru rĩ anake nĩ marĩ mathomete. Rĩu ũgakora nginya thĩinĩ wa mũciĩ rĩ ũrakora mũthuri nĩ mũthomu mũtumia ti mũthomu. Gwĩcoka gũgĩũka rĩu ũhoro wa gũthiaga high school na university ũngĩririkana kwĩ hĩndĩ yetagwo the cat mark ya gũthiĩ university ya gũthiĩ secondary school boys pass mark rĩ boys yao ĩgĩtuĩka yarĩ igũrũ mũno gũkĩra ya girls kũgeria empower kairĩtu. Mwanake akĩamba agĩkĩrĩrwo pause airĩtu magĩtuĩka empowered. Matuĩka empowered tatara airĩtu arĩa me haha mũthĩ na anake ambĩrĩria harĩa thĩinĩ 4 5 haha tũrĩ atatũ menierĩ harĩa Lydia menao na Mũrugi thaa ici nĩciokire igĩka atĩa ikĩhĩtũkana ũkona na tũgacoka rĩu tũgakinya handũ tũrakinyire handũ harĩrĩ my life my choice. Nona koguo mũirĩtu nĩ araheo right ya my choice. Koguo nginya ũrĩa ngwĩka na mwĩrĩ wakwa na rĩrĩa ngwĩka naguo it is my choice. Koguo rĩ tũkwaga teenage pregnancies atĩa. Halafu rĩ coka ũrore rĩrĩ ũrĩa tũratũra waumaga cukuru wambui wakinya mũciĩ rĩ ũgakora mamu wanyu nduka-inĩ ĩtiguo ũgakora mamu wanyu wĩra-inĩ hwaĩ-inĩ hingo ciothe mwakorwo na mamu wanyu. Niĩ hwaĩ-inĩ rĩ ciana ciakwa cinyonaga maita maigana day night shift ngĩinũka mũciĩ ndĩ mũnogu tondũ nyuma wĩra ũtukũ mũgima. Koguo ndaingĩra nyũmba nĩ kũrĩa breakfast gwĩthamba ngakoma ndiũkĩra thaa 10 ndĩharĩrie njoke wĩra ĩtiguo. Ciana ciakwa ciatinda ciki ciarara ciki kwa sababu ya majukumu ma family ĩtiguo. Hĩndĩ ĩyo baba wa weko wĩra kũraihu ũgakora nginya ina home rĩ mũciari reke tuge rĩu ta my career nĩ athiaga shift cio ũtukũ na mũthenya baba wa weko abroad. Koguo ciana tũmarĩnjaga na thimũ irĩkũ iria twambĩrĩirio harĩa mbere twauga exposure. Yes. And the leeway. Koguo ũkona openings kana field cia access
na nona riu kiria maitho mona mwiri ukareact. Tuge atiriri ani let's assume teenage pregnancy ni yagio tutikwendaga kana gaka karigio go tondu ni tuini nawe mirerere ti mihuthu ni njiraga andu kana tuiritu turia ndakora kuria ndetwo ku motivate gamera kurera mwana to irio ni maundu mangi maingi na tutieragwo guo beso cia kurera mwana ikuma ku beso cia nafe so tuwe kurera mwana is only the financial aspect but riu naya ni turerete ni umenyete it's more than the financial na gucira ni kio thungu mekaga twiri tutatuguo tondu kuringana even emotionally ugakora haya kumbe kurera guku kuragua nginya mecire makwa hinya wakwa na maundu maria mangita mau so in case kairitu nika get pregnant ukwenda tutare mwanake uyu ate kana kairitu gakatia and more so is it aliwe yako ni mwanake tondu mwana gukwagio mamu wao netikira kumwe na baba wao ni kuga ati riu mwanake othie na kuugikaga ngoci ugiheaga iritu aria angi wothe kwenda mahu riu no nginya turehe aspect ya riri ya counseling na rekenya benjugi atiriri ni njui ku mundorori atiriri mungia discuss the dangers ni turi ari ohoro wa dangers umuthi tukwenda kuri foundation ni tungikugite ugo tukwenda kuri foundation na gwika kindu twitaga go sensitize our discussion it's just general tupoli tuhagira muno na gikuyu ni njigwa gikirogwe no kiroka gacoka gikora kogwo tukwenda kuri foundation ya kuria tumite na kuria turi uhoro wa uria teenage pregnancy cikite atia cingihite no ni tuguka muthenya umwe to discuss the dangers kiria turuga atiriri tutikwenda undu uyu woneke totani riu hakwa ni njui uria nyonete medically socially arafu ni tugukora nginya riri mwana ni oka ni mwana uyu oka riu kairitu gakari karari cukuru no nginya kambe gatige guthie cukuru nona kogwo akoro ni ta uhoro riu wa career path ni atuika affected na kwi cukuru imwe mwana wona wagia mwana wohanda no nginya uikareja mwaka mugima nona mwiritu ucio ni acoka thutha handu haraihu muno nona kogwo arafu ri nioka we arari liability kana arari ungiuria companies ya insurance maugaga mwana ni liability ni tariri murigo ni murigo hari muciari arari murigo tondu ariri kuria ni guku gukoma ni guku kwihumba ni guku school fees ni guku ni arehe kana kangi kana kau ni karabatara diapers ni karabatara kuria arafu ni agacoka cukuru angikorwo aciari ni mekuhota kumucokia ki cukuru kana gaka gatigwo nao nona cucu wao riu watigirwo ri ewira kogwo ni kwagia na thogoro ngiwa mwiritu wa wira nona kogwo ni gwokana maundu maingi murigo ngiki munene kogwo riria teenage pregnancy yoka ikorago riu to mwiritu uyu watuika affected ni atuika muciĩ wothe family no yothe ni atuika affected nona inake mwanake tareke kesi ino ri ituike ni atwaro igoti-ini tondu nyina mwiritu ni uga ni ndikorera mwana ndi nyiki haya nake mwanake ni ahana te kuruga mauga atirire ke tweterere mwana aciaro tuike ki DNA gacagaca-ini ici ri DNA ri irokanire na kuma na kureo ni igoti riroigire marathire igoti-ini rora hathara ya igoti haya arafu ri turumirire riu njira yake ya igoti mwanake uyu ri arake mukinyu miaka 20 kogwo gwatuika ni kana ni mere kana ni maiguanire kana mateiguanire as long as hena miaka hena gap ya miaka uyu ni teenager gutuika niki ni muthuri ni teenage pregnancy kogwo ni kuo atekire advantage yakaire tukariku ni kio njera ni oho miaka 10 ni oho miaka 20 kogwo ri life yake yathiku ni yathirira ikanaga kana ko gaciarwo oi absentee parents ni na ndakwirire atiri rwambui kana gatari karaciarwo karinda ni kamenyaga kana ni getereirwo kana ni kendetwo kana gatiendetwo seriously yes mwana ni amenyaga tondu oria nyine ena stress yo ni kinyagira ki ni kinyagira mwana kogwo ri mwana ucio araciarwo kundu atendetwo kogwo agioka ni oidendetwo oka emurigo kogwo mwana ucio ekwambiria gutuika affected atere araciarwo nona kogwo ri mwana uyu araciarirwo environment-ini itari njega itendetwo nyine ni wocio nyine ni akinyire handu ringi ni orire mwana ni atigirwo cuwe ndehotana kogwo oco matuko-ini maria turatura care ya mwana ni atuika compromised kogwo kona rira teenage pregnancy yoka
ihutagia mundu mwe ihutagia andu aingi society koja family yothe family ona nginya mikarire ya mwana and especially nginya hitarenge image ya family na maundu ta macio na kaire tukau tondu thiko ici tutini tugwitikania ni responsibility cingihite ona ni na etwe wira ni urakora he maundu maraturema still tiga ni grace ya mwathani it is very true so you can imagine kana kane kagio maybe gutire besha enough gutire atia mwanake ne arugire ihua sheria mwanake tiare magitwariro yani there is so much involved especially ginya financially ucokeru emotionally re aikoro hitare gene athuri aria mekuni urakora already maratiga matirarora ciana so tugetaringi kairi tugakati guteithio ni mundu kurera mwana kana na maybe mamu wa mwanake ne atwariro muiritu uyu kairi tugakare kukagain rege igigitake dignity yako gugacokereria self esteem gugacokereria thank you for that self esteem also haya hena dignity hena self esteem and also kwitikira ringi nikio rakora thiko icire ugukora single mother wina kana kamwe twiri ni aregire kugega kiri handu ugukora hitarigi ugukora single parent mwana keho aririkana murigo washira kedere mwana wakwa arafu ngwiciya ni tugwenda tucokio haria tugaga atiriri it takes a village taru dwe kana wiriga kuonaga clip kamundu igaga atiriri dwe kana ni tukwaria akoiga atiriri akonania kana atiga handu gagithinika gakirio ni thuraku no ndego kahutia tondu oneka agikaruta thuraku nguo-ini ri gugutwikana atia nona riu arenda gukonia atiriri haria community ikinyite humanity yani tondu akorwo anyitite kairitu kau ri ni cira nona mwire taru ingikora kana gakwa gakihurwo ni my neighbor ona ndikwenda kwamba kumenya gitumi wambiriria gwika atia cira na neighbor no wahurira mwana wakwa but do you know ithui twahuragwo ni neighbor ukahurwo ni mamu wanyu magacoka magakuoya marieri arafu gacoro tutingigicoka haria ri no ni tugwika atiriri ni to create awareness. You can imagine watoro wa shifu dai haha stress iria wina cio the emotional you know na umuraruja tondu muthenya uria ndemenyekire ri mwambire mwina mamu wanyu mwararaja eno swanire now medically kairitu gaka niko kakugia mwana shiga mwiri wako ni urakurite kuigana ni ura developite fully of course not mwiri ucio ti developed fully arafu riu ruga developed fully mwiri pelvic bone ti developed breast ti developed arafu riu tara stress riu umenya kana gaka gekugia mwana of course tukwenda most of the time ni twikaga operation na tondu nitweka operation iria ri gucoka riumeko mwana uyu tara riu kironda ya CS koguo ugakora kairitu gaka nginya ge thibitari ni turarehe ki nyina ndureke gacoke kagie mahatha tondu ndina case teyo kairitu ga 17 years igagoka karari cukuru form 3 karohanda karacoka karoka karagia twins na karagiria na njira yake ya guthinjwa riu kironda giki gakahona twana tutu ni tu premature ni twatwaro nasari tuikare nasari mweri kairitu gaka kironda gikihona kairitu gaka ni gatihota kwimenyerera na kamenyerere ciana ugakora ru nginya nyina ni areho thibitari riu ugakora nyina na mwana na twana me thibitari na gutiri ungi ndungitungika tondu nyina no nginya atake care ateithie muiritu wake kumenyerera riu tucoke mucii no raikara mucii magicoka mucii bedere mwenyo na eterere he tuiritu gomentaga handu na gatwira atiriri mundu mwagega go take responsibility yake ri atwikaga atumaga andu angi makue burden itari ciao gukuithia andu angi mirigo for example taru aningi uka haha ngoro ndikuruta wira wakwa kinyihio ri no igutwika burden kuri andu angi Inoro TV na vice versa mundu ungi agiuka atwike burden kuri nire ni nguremo ni kudeliver ria fati kudeliver ani ugitwika burden even in your home marriage you know wage kuika uri fati gwika you'll become a burden so riu ni ukoraga tare nginya thuri ta cio raugari mare kana ona ithwe tugika maundu maitu ri kana gaka katwika
githe hatere na kamwana involved kaire tukaka githe gatiege ihu no ru katweka maybe gatino ya responsibility kana family ya kwa mwana kende no ya responsibility you can imagine uhoro wa teenage pregnancy no ugukorwo we burden kuri andu igana matauma na mahitia fafora areketie kurera mami ura areketie kurera kauga riu ni ugu at least no humuke na ka pension gakwa riu ni ashoka one watuka burden kuri andu igana. So I always tell people, if you don't become responsible, you'll become a burden to so many people onamwe matarari na mahitia na wathi urihagirwo thi no ukuriha anire mona juga atire taru ate wikare ugu ate urekie ciana na kundu kurera ni ugucaragia wira koguo ni kuri kandagora acikirera gwetha wira ngamenya ndigukwareria and on the other hand ni gukora mwiritu nake waigirira tondu ni kuri uku get pregnant aigirire kamwana wathi urihagirwo ku ogukuthe tugutirihana kuga ati yani tugutirihana kuga atiriri tuheane wira ni njui tuiritu kanitha reke nditwaririe wambui-ini uyu tuiritu handu twaririe reke tutige kuhitha uhoro ni tugei twarie uria gwikite atia kwagirire ni kwi hindi twari na program ya school Kingdom Seekers Karatina twaete ciana ciothe cia secondary school na twagaire o mwarimu wothe wari kanitha congregation tugeta arimu wothe o mwarimu tukamuhe kana kamwe umarumagirire nginya mrĩa makarikia form 4 na reke ngwire ni twagire na products ciana twatwarire university koguo o mundu ri ni o responsibility hari ingihota wike uria ngika lead uria ngika wafule ki uria ngika murugie ki uria ngika ona fantas tugerie gwika atia guteithiriria community ona mwiroreri o mundu imagine o mundu angea tuiritu twiri uge tutungurumirira nginya tukarikia nginya ngona ni twaseto in their families turana ati mundu agagutuika responsible hari ufatie utuikaga burden kuri andu angi nginya matari na mahitia ani tugi gukora ko Embu level 5 hospital kora gwetereire. Thank you so much. It's a training and referral hospital. Yeah. Nego kuriha makurihaga wega kana working environment kana niki tondu you always very happy. You know no nyonia muruti wa wira na unyoni uria hana guonie kambuni irarutagira wira irauga atia. Actually no udehere mundu wa fegi haha mundu wa umafange ha mundu wa marigiti mundu e kambuni ya kwendindo cia plastic mundu e hardware-ini oro haria mundu athukumaga kuringana na uria ndirona muruti wa wira nigukwira guku kuhana atia koguo either environment ya Embu level 5 ni njega kana niwe marorire kandwani tondu passion atiga lazima kuna kitu inaongea heka nyamu heka udu but anyway that means it is a good place Niko complain kwa rombide no anta taturia hutu iwe ni muri ahonereria tuonaga atia muri ahonereria exactly no aga tu stress ni kuri kuhona na kuhonereria exactly kaida kirathime ndungata icio cia mwathani na directors aitu Oh guy, thank you ani othiwega mwirara ni bai atwakuhoera oro nae haria ngai gukuhea kuruta wira urutage na gikeno tondu mundu no ende wira wake ni undu wa haria ararutira if the environment is okay na no uhote gutuika productive agikorwo environment ni njega koguo twakuhoera to wira tu but wone handu hena environment njega ya kurutira wira waku. God bless you, bye bye.